na ithuĩ aciari nĩ tũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ ritũ nĩ ũndũ wa ciana citũ tondũ tũtirĩ na rũciũ. Thirikari ĩtangĩtũrorera tũtirĩ na rũciũ tondũ ciana ici nĩ itoririo mũno nĩ njohi na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na rĩu no tũhoe thirikari haha twambĩrĩirie ha gũthondekera ciana ici citũ nĩgetha cigĩe na rũciũ rwega, matũteithĩrĩrie na matũnyitĩrĩre tondũ tũrĩ amaku tũrĩ aciari. Tondũ ta rĩu ũguo nĩ ciana nyingĩ itete mĩoyo kwĩita nĩ ũndũ wa njohi, kwĩita nĩ ũndũ wa ndawa, bangi, ndawa cia kũrebia. Kwanja icio nĩ citũmakĩtie mũno tondũ ingĩ tũraigua ciretwo kokaini ciũkĩte gũkũ, tũtiramenya nĩ ndũ icio na anake aitũ macinyuĩte mũno. No tũhoe thirikari ĩtũteithie tũrĩ amaku tũrĩ aciari. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩciria ta administration ũrĩa tũngĩhukia ũhoro ũyũ, na mbere nĩ tũrarĩ na ũhoro wa ndawa ta kubel na mbakĩ ĩkĩragwo haha thĩ wa kĩromo, no ũhoro ũcio nĩ ũcokete ningĩ ũgoka ũka-replacewo nĩ cocaine. Rĩu koguo tũkona handũ ha ũhoro ũcio gũthiĩ ũkĩ-reduce-aga nĩ kũingĩha ũrathiĩ ũkĩingĩhaga. Koguo community nĩ ĩkoretwo ĩna malalamishi maingĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa icio. Koguo ihoya ritũ gwĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ tũteithĩrĩrio ũrĩa tũngĩhota kũhũrana na ũhoro ũcio, na especially arĩa mararehe indo icio itũũra-inĩ ritũ nĩgetha ciana citũ cigakorwo nĩcio ciratuĩka cia kũhũthĩra ndawa icio. Hau hangĩ nĩ atĩ kwĩna gĩkundi kĩa Nakanda nakĩo kĩngĩ chip in na gĩtuĩke gĩa gũ-support itũũra rĩrĩ kana gũteithĩrĩria administration na aikari itũũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgeria kũhukia ũhoro ũyũ. Koguo ithuĩ nĩ twĩrutĩire biũ ta administration ũhoro wa ũrĩa tũngĩnina ũhoro ũyũ. No thĩna nĩ atĩ twagera haha na twanyita andũ, rũciũ angĩ erũ magoka, new traders appear every now and then. Gũkũ Gatundu gũtirĩ rehabilitation center ona ĩmwe, na ona tũngĩthiĩ our neighboring districts gũtirĩ. Koguo the nearest rehabilitation center twĩciragĩria ĩ Gĩthũngũri na nĩ kũnene mũno na ithuĩ, no na kũrũmĩrĩra kwĩna hinya mũno. Rĩu koguo nĩ tũngĩkena mũno gwitũ Gatundu North kũngĩgĩa na rehabilitation center handũ tũrĩtwaraga ciana citũ na tũkahota kũbuatĩrĩra ũrĩa healing process ya ũrĩa ĩrathiĩ. No ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga andũ manyue rĩngĩ nĩ kenjuge nĩ kwaga rĩngĩ stress, mũndũ agakorwo na mabataro na ndarahota kũmahingia. Na kĩrĩa niĩ kũringana na ũrĩa nyonaga nĩ wega tũthomithie ciana citũ, tondũ kĩhumo gĩa kũnyua njohi na ndawa rĩngĩ nĩ ciana igakorwo itirĩ cukuru na cikarĩte mũciĩ cia indo, na ngĩona marĩkia cukuru matirĩ na gwa gũthiĩ, gũtirĩ na ma-industry mangĩthiĩ mandĩkwo. And so tũrĩa tugaga atĩ an idle mind is a workshop of the devil. Mũndũ indo egwĩciria ũrĩa angĩthiĩ ekenie, kana ona rĩngĩ peer pressure, andũ a rika rĩmwe ũkona rĩngĩ nĩ marera na reke twĩke ona. Na ngĩaria ũhoro wa peer pressure, no njuge hĩndĩ ĩno ya marua manake nĩ kũrĩ ningĩ andũ moka kũ-introduce ndawa kũrĩ ciana icio ciagimara, na nĩ wega ona tũkĩgimaria ciana tũkamenyaga ũrĩa tũreta o kĩa marore ũrĩa ahuana, tondũ ngĩmarehere mũndũ wa ndawa onao nĩ ekũmarehere bangi for example, na ciana icio ciothe ciambĩrĩrie kũnyua bangi. Koguo nĩ kũrĩ idleness na nĩ kũrĩ peer pressure, rĩngĩ nĩ kũrĩ na mathĩna ma mũciĩ, ũkona aciari matirahota rĩngĩ kũ-meet needs cia ciana ciao kana mabataro mao. Ciana icio cikaingĩrĩra ndawa nĩguo meciria macio hihi manyihanyihie meciria. Hĩndĩ ĩrĩa njohi yathũkia mwanake ũcio akaga kũhikania, mwanake ũcio akaga ciana, ĩyo nĩ community tarathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ mwana wanyua bangi agũrũka kana aremwo nĩ gũthoma, ũcio nĩ thĩna tweingĩrĩra, tondũ ũcio egũtuĩka njambaci. Na koguo reke njuge twĩ hatĩka-inĩ tondũ wa maũndũ ta mau, na gũtirĩ hĩndĩ njohi yanathondeka mũndũ kana yanathondeka itũũra, ona bangi ndũrĩ wathondeka mũndũ kana ũgathondeka itũũra, ona kumbero na kĩrĩa gĩothe kĩranyuo mĩraa na mũgũka.
rekei tucenjie tondu twi hatikaini tondu ria mundu umwe athukaina community iyo community ni